Kanitha-inĩ wa Kenya Assemblies of God mwena wa Limuru nĩkuo atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu magwĩkinyĩtie. James Nyoro ũrĩa rĩu nĩwe wĩikarĩire gĩturwa kĩa ngavana wa Kiambu thutha wa ngavana Waititu kũrũgamio nĩ igoti kũingĩra wabici yake aratarĩria atĩ we ndarĩ ararĩkia thabarĩ ya kũmũrĩka mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩingĩra na njĩra nguhĩ kũrĩ na andũ makũrũgamio wĩra. Nĩ tũkweheria aici othe a mbeca cia Kiambu. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũkorwo e thirikari-inĩ na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga iria ingĩ ciairwo tondũ tũtirĩ tũrarĩkia thabarĩ. O tiga kuoya wabici ya ngavana, mũnini wake ndarĩ na mahinya marĩa makoragwo mahetwo ngavana ma gũtwarithia na mbere wabici ĩyo. Kũrĩ nao rĩu marendekithia watho ũyũ ũcenjio gũtigĩrĩra wabici ndĩnarũgama na mũingĩ nĩ wathiĩ na mbere na gũtungatĩrwo. Mathondeke watho ũũ atĩ ngavana wothe ũrĩa ũrũgamagio wĩra nĩ ũndũ wa ũici, mũnyinyi wake akaheo hinya wothe wa kũruta wĩra ũũ atĩ no abute mũndũ wothe ũrĩa ũtaramwathĩkĩra na ũtararuta wĩra. Seneta wa kaunti ĩno Kimani Ichung'wa oigĩte harĩ bata mbeca cia mũingĩ imenyererwo kuona kaunti ya Kiambu yahota gũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩingaingĩ kuma kũrĩ thirikari nene, kĩgĩna kĩrĩa nĩ kĩa mũingĩ no ti gĩa kũguna andũ kĩũmbe. Tũtirenda gĩko rĩngĩ, tũhe mwendwa witũ, na tũtirenda maheni, na tũtirenda ungumania, na tũtikũreka rĩngĩ indo cia mũingĩ cikorwo cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na nĩ mũĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa gũthiĩ kũrehe indo iria igakinya gũkũ. Gĩthagathago gĩa ũtongoria kaunti-inĩ ĩno gĩcũngĩrĩirie amwe kuona bata wa thirikari ya kaunti ĩno kũbunjwo na njĩra ya kuoya mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. No mũnini wa president akĩarĩrĩria ndeto ĩno oigĩte atongoria matirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũikara thĩ na maiguane kuona gũtirĩ kaunti magwĩtĩkĩra ĩbunjwo. Mimi nataka niwaambie kuvunja serikali ya kaunti sio kazi rahisi, na sisi kama serikali ya Kenya hatuwezi kuvunja serikali ya kaunti ati kwa sababu ya tofauti ya viongozi. Hiyo ni upuzi. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ndakoretwo akĩonekana mũingĩ-inĩ ta ũrĩa ũrarĩ mũtugo wake thutha wake kũrũgamio nĩ igoti kũingĩra wabici kumana na cira ũrĩa ũmũgũmĩire wa ungumania. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.